Riu tuigire thiini wa taukiro no muthi tuguthurima mawatho marakorirwo magitamanio ni commission ya ithurano na mihaka niyo IEBC iguru rigie muigana wa mbeca iria ateti magithii na mbere na gutabania kambĩini muno makiri hari githurano kinene twerekeire kia mwaka wa 2027 magĩrĩirwo gukorwo makihuthira kiria gitumaga commission ino ya IEBC ikorwo gikira mihaka hari mbeca iria irahuthika ni ateti ni njira ya kuiganania andu othe nigetha gutigirirwo aria mari na mbeca na aria matari nacio ni maigananio na njira iganaine. Ucio ni wa mbere. Wa keri ni gutigirira ateti matire na ihumo cia Google kana ihumo iri mugaro na watho cia mbeca iria makoragwo magitabania uteti. Tukwajiriria na giturwa gia president kurigana na commission ya IEBC raugire atiriri mundu wothe urahuranira giturwa gia president thiini wa bururi wa Kenya agirire kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 4.4 bururi wothe handu waruma. Koguo huthire mbeca ici guthiururuka wodi-ini ciothe icigo-ini cia ubunge kaunti-ini ciothe 47 na ni gukorwo na maoni matiganite iguru rigi muigana o tondu ni gukoretwo na riboti cia andu mahuranira giturwa kia ubunge maraugo kubatara bilioni makiria 20 gukorwo kihuranira giturwa kiu gukerikana giturwa gia president kibataraga makiria ya ciringi bilioni iratime ginya 100. Koguo ni undu gukorwo uri kana ukirumura ndereti nene muno makiria ciama cia uteti nacio iria iraheana kana iraruta andu nigetha makorwo makihuranira iturwa itiganite cia uteti magĩrĩirwo gukorwo makihuthira mbeca itakiritie bilioni 17.7. Tukirekereria hari nitugutararia gathabari karia commission ya IEBC ikoretwo ikihitukira tondu watho uyu wahagikirwo gatiba-ini ya mwaka wa 2010 no ni ukuririkana gatiba yo yanjirie kuruta wira miaka 3 thutha ucio mwaka wa 2013 nirio watho ucio watemanirio kana warehirwo ni bunge ya bururi no nitugutararia makinya maria watho ucio ukinyukitie. Icio twatararia ri bilioni 17.7 hari ciama cia uteti ri na nginya giturwa gia president tiga kambĩini tuhe maundu mangi mbeca icio ciagĩrĩirwo gukorwo ikirihira na koguo maundu macio mothe nginya maya matukanĩtio hari mbeca icio kana muigana ucio twatararia. Koguo maundu mangi ta nyumba cia micemanio iharo cia gukombora kana kuria marathie gutabania uteti uhoro wigi imenyithia nyumba-ini cia mohoro nenda-ini cia ukinyaniria uhoro wigi ukui fandiko nguo cia kwihumba gwa kurara gwa guikara ugitiri gatagati ka maundu maria mangi mothe maratabanio magĩrĩirwo gukorwo magitabanio kana maiganĩire hari muigana ucio wa mbeca. Ona kuhana oro uguo ri tukihukira iturwa ingĩ tarĩu gĩturwa kia governor, senator na nginya mũmbunge wa county kĩrĩa gĩtagwo woman rep icirĩ o gĩcigo kana o county ĩgairwo mbeca mũgaru. Nĩkĩ? Nĩ gukorwo commission ya IEBC kĩhagĩka mbeca icirĩ kũrĩ ma governor, senator na nginya mũmbunge wa county rĩ nĩ ĩrarora mũigana wa county kũrĩa mũteti ũcio ũkorwo agĩthiũrũrũka na andũ arĩa marabatara kwarĩrio nĩ mũndũ ũrĩa ũretha gĩturwa gĩkĩ itura ici twagweta governor, senator, mũmbunge wa county. Nikio kwĩna ngũrani hari mbeca iria ikuhuthika hari iturwa ici ithatu. Kwa mũhiano thĩinĩ wa county ya Nairobi rĩ nĩ kuona nĩ yoete gĩcunjĩ kinene kia mbeca iria ciagĩrĩire kuhuthika kũringana na IEBC ũkĩringithania na county ici ingĩ. County ya Nairobi nĩ ĩrĩ andũ aingĩ mũno na gũtuĩka ti nene ta county ici ingĩ. County ya Kiambu nayo nĩ ĩrĩ andu aingi muno nikio mbeca icio ire nyingi ukirigithania na kaunti cia Murang'a, muigana ucio kaunti ya Nyeri, Nyandarua na nginya kaunti ya Naikuru. Ona kaunti ya Naikuru ni ikoragwo na andu aingi na nikio igairwo muigana wa ciringi milioni 72.3. Haya tume hau turore kaunti ingi na muno makari turarogororia kaunti cia gicigo kia Kirima kana Mount Kenya. Kaunti ya Kirinyaga governor kana senator kana mũmbunge wa county wenda kuhuranira giturwa oro giothe ndagĩrĩire gukiria ciringi milioni 46.8, Meru ndagakirie milioni 56, Laikipia milioni 35, county ya Embu milioni 28 na nginya kuria Tharaka Nithi milioni 23 gukorwo agithiũrũrũka county-inĩ ĩyo yothe gukorwo agĩetha kura. Haya ndĩna tukorwo tukiringithania county gicunjĩ gĩa county iria mũndũ ekuhuthira mbeca nyingĩ akihuranira giturwa kia governor, senator kana mũmbunge wa county na county iria ukorwo akihuthira mbeca iria nini. Twagweta Nairobi rĩngĩ tondu nĩ imwe cia county iria itongoretie no ringithania county ĩno ya Nairobi na county ta Turukana, county ta Marsabit na nginya county ĩno ya Wajir. County ya Nairobi
ti nene hari wariĩ kana mũigana wa mũgũnda ũrĩa kaunti ya Nairobi ĩrĩ, no nĩ ĩrĩ andũ aingĩ mũno. Kaunti ya Nairobi mathaa ma mũthenya koragwo na andũ maratĩmĩra milioni 6 na mathaa ma ũtukũ hihi magaikũrũka nginya kĩndũ milioni 4 hau ũguo, acio nĩ andũ aingĩ mũno. Ũkĩringithania na kaunti ya Turukana, ĩno nayo ndĩrĩ andũ aingĩ, no tondũ nĩ njariĩ nĩkĩo IBC yongereire kĩgĩna kĩu gĩakinya ciringi milioni 123 na Marsabit na Wajir no taguo. No kaunti ici kaunti ya Lamu ti njariĩ mũno na ndĩrĩ andũ aingĩ, mũigana ũcio nĩ mũnini. Kaunti ya Tharaka Nithi no taguo, Elgeyo Marakwet na nginya kaunti ya Vihiga. Haya, tume hau tũrore tũgũkĩre harĩ gĩturwa kĩa mũmbunge arĩa mokaga nyũmba ya icirĩro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Haya, mũndũ ũrenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge no ririkana rĩu twathiire harĩ gĩcigo kĩa ũmbunge nĩ twehera harĩ bũrũri wothe handũ warũma na nginya kaunti. Gĩcigo gĩkĩ kana gĩturwa kĩa mũmbunge rĩ, onacio mbeca igayanĩtio kũringana na ũnene na wariĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge. Kwa mũhiano, mũndũ ũretha gĩturwa gĩkĩ mwena wa Turukana ya rũgongo milioni 50, Turukana West na kaunti yothe ya Turukana na gĩcigĩrĩra kĩu, wona mbeca iria marahũthĩra nĩ nyingĩ ũkĩringithania na icigo iria ingĩ tũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Nĩkĩ o rĩngĩ gũkũ gũtirĩ na andũ aingĩ, no nĩ kũndũ kwariĩ. Ũguo nĩ kuonania nĩgetha mũndũ ũrĩa ũretha gĩturwa kĩa ũmbunge icigo-inĩ ici akorwo gĩtabania mĩcemanio mĩingĩ ta ũrĩa wothe angĩhota, nĩ kũbatara ngari nyingĩ, nĩ kũbatara thabarĩ, nĩ kũbatara maguta, nĩ kũbatara kũndũ kwariĩ gwa kũrara kana gũikara agĩthamaga, na nĩkĩo icigo icio igairwo mbeca nyingĩ ũkĩringithania na icigo ta Tetu. Ta rĩu gĩcigo gĩa Tetu kĩna ũthaya, kwĩna andũ aingĩ gũkĩra icigo ici cia Turukana, no mbeca iria ikũhũthĩka nĩ nini, nĩ gũkorwo na gĩcunjĩ kĩnene ona andũ nĩ makuhĩrĩirie kũrĩa mũteti kana mũndũ ũretha gĩturwa kĩa ũmbunge arathiĩ gũtabanĩria mĩcemanio yake. Gĩcigo kĩa Wundanyi, Kangundo, Tetu, Thaya, ici ona mekũhũthĩra thĩ wa ciringi milioni 12. No ririkane mũmbunge mbeca iria ahũthĩra megũcemania kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo kũringana na harĩa kana ũriku wa mũhuko wa mũndũ ũrĩa ũretha gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge. Haya, tukĩringithania na iturwa ingĩ itiganĩte na mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa kĩrĩma kana kĩa Mount Kenya, turingithanie mũno makĩria iria itakĩrĩtie mũigana wa milioni makĩria 12 kwambata. Gĩcigo kĩa Mũkũrũ-inĩ milioni 11.4, Kangema, Mathioya, gĩcigo kĩa Budalangi, ici ciothe wĩna milioni 11 na kĩndũ rĩ tuga 12 no ũkorwo ũkĩhota gũtabania kambĩini thĩinĩ wa icigo icio. Kangundo, Tetu, Uthaya nĩ twakorwo twagweta icio. Mbeca iria irahũthĩka nĩ nini ũkĩringithania na kũrĩa kũngĩ, kũrĩa kwariĩ kana kũrĩa mũndũ ũrĩa ũretha gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge kũbatara gũkorwo agĩthiĩ thabarĩ ndaya. Haya, watho ũcio wa IBC rĩ, ti IBC ĩtuĩte itua rĩu, nĩ watho ũrĩ gatiba-inĩ gĩcunjĩ kĩa 48 mũhari wa 4I, na watho ũcio wa gatiba ugĩte atĩrĩrĩ, IBC yagerie kũhagĩkĩra mĩgĩko ateti othe kuma gĩturwa kĩa MCA kwambata nginya gĩturwa gĩa president ĩrĩ ta njĩra ya kũmaiganania na gũtigĩrĩra kwĩna ũigananu na waragania rĩrĩa ateti a manatabania kambĩini. Nĩkĩ? Nĩgetha rĩrĩ, niĩ ingĩkorwo mũcoki nĩ ndĩrahũranĩra hihi gĩturwa kĩa president, governor, senator kana gĩturwa oro gĩothe, ndaya gũkorwo ndĩna mũrata wakwa ũrĩ bũrũri ũngĩ kana kũndũ kũngĩ anjĩre atĩrĩrĩ, ndĩna bilioni ta 30 haha nĩ ngũgũteithĩrĩria nacio tabanie kambĩini, tũgacoka twarie thutha ũcio. No andũ arĩa tũrahũranĩra nayo magũkorwo matarĩ na arata ta acio mena mũigana ta ũcio wa mbeca, koguo nĩ ngũkorwo ndĩ igũrũ rĩao na njĩra ĩtarĩ ya ũhoti wakwa nĩ gũteithĩrĩrio ndeithĩrĩirio, na nĩkĩo IBC ĩkoragwo ĩkĩhagĩka watho ũyũ. Ũndũ wa kerĩ, IBC nĩ ĩroraga mbeca ici irauma kũ. Ndikaye gũkorwo ndĩramũkĩra ũteithio kuma kũrĩ mũndũ wendagia matharaita, wendagia ndawa cia kũrevia kana wendagia andũ hihi mabũrũri-inĩ mangĩ akarĩho gacoka arenda rĩu kũndeithĩrĩria. No nginya mbeca iria irahũthĩka ikorwo irĩ theru. Mbeca theru nĩ kuga mbeca cionekete kũringana na watho. Watho ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhagĩkwo mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene, na nĩkĩo commission ya IBC ĩrehete mawatho maya, tondũ twerekeire gũkinya mwaka ũmwe kuma rĩrĩa gĩthurano gĩatabanio mweri wa 8 mwaka twerekeire. Tucoke na thutha nginya mwaka wa 2010 nĩrĩo gatiba yahĩtũkirio, na hau nĩho watho ũcio ũrĩ. Gatiba nĩyo kĩanjia kũrutithio wĩra mĩaka 3 thutha ũcio gũkinya mwaka wa 2013, na mwaka ũcio rĩ nĩrĩo mbunge yahĩtũkirie watho ũcio.
no mbunge ĩgĩcoka ĩgĩtĩria watho ũcio nĩgetha ũkorwo ũkĩhũthĩka hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na mwaka wa 2016 mweri wa Dithemba mbunge ĩgĩikia nja mendekithia marĩa maheanĩtwo ta marĩa maheanĩtwo ma IEBC gũkorwo ĩgĩkĩra mĩgĩko harĩ mahũthĩro ma mbeca. Watho ũcio ũgĩtĩrio ningĩ nginya hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 ningĩ tũgĩkinya ho watho ũcio ningĩ ũgĩtĩrio nginya hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 no ririkane na gĩcunjĩ kĩnene ya mbunge matĩragia watho ũcio tondũ nĩ watho ũmahutĩtie ona gũtuĩka mahũthagĩra icunjĩ cia watho tarĩu mwaka wa 2016 nĩ maugire IEBC ndĩarũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha watho ũcio ũkorwo ũkĩhĩtũkio. Haya ningĩ mwaka wa 2021 rĩ mbunge ĩgĩikia nja mendekithia ma IEBC oro rĩngĩ na mendekithia maya rĩ no marĩa IEBC yaheanĩte mwaka wa 2016. Mwaka ũrĩa warũmĩrĩire rĩ mwaka ũcio wa 2021 rĩ rũhonge rwa Transparency International Kenya na rũhonge rwa Africog ici nĩ ciama kana honge cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ igĩthiĩ igoti-inĩ kuga atĩrĩrĩ hena mũthiũrũrũkanio ũrathiĩ na mbere gatagatĩ ka mbunge na IEBC watho ũyũ nĩ ũgakĩhĩtũkio angĩkorwo hegũikara hena ngucanio ĩno kuma mwaka wa 2023. Haya na mwaka wa 2022 rĩ igoti inene rĩkĩrekereria itua rĩu rĩaugire atĩa rĩaugire atĩ to nginya mbunge ĩkorwo ĩkĩhĩtũkia mendekithia marĩa IEBC ĩrakorwo ĩkĩheana. Igoti rĩaugire atĩrĩrĩ bata nĩ akorwo mawatho macio kana mendekithia marĩa maraheanwo nĩ IEBC nĩ mahĩtũkio nĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra mũingĩ kũheana mawoni maguo kĩrĩa twĩtaga public participation tondũ mũingĩ kũheana mawoni maguo nĩ ũndũ ningĩ ũrĩ gatiba-inĩ no nginya ũkorwo ũkĩhanĩka. Koguo rita rĩrĩ mbunge to nginya ĩkorwo ĩkĩhĩtũkia mawoni macio kana mendekithia macio ma IEBC na nĩkĩo IEBC ĩhete mũingĩ ĩkũhete nginya tarĩki 17 mweri wa 7 ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ tũrĩ gũkorwo ũkĩheana mawoni maku igũrũ rĩgiĩ mĩgĩko ĩrĩa ĩkĩrĩtwo harĩ ũhũthĩri wa mbeca nĩgetha tũkĩonekana kambĩini cia gĩthurano twerekeire ũitangi wa mbeca na njĩra ya kiundutho nĩ ũgakorwo ũkĩnyiha na hihi ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra mbeca itinarutwo kũndũ ciungumĩtio nĩgetha icoke gũkorwo ikĩhũthĩrwo thĩinĩ wa ũteti. Itanya rĩrĩ IEBC nĩ rĩgũkorwo rĩgĩkinyanĩra tweterere tuone ũrĩa maũndũ megũikara tũikĩrie tũcokererie.